Makara maya marĩa mathondeketwo na mura, umbuthĩ, ngathĩti, tĩri o hamwe na indo ingĩ nĩ wĩra wa moko ma gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kĩrĩa kĩreĩta Kitui Taka, kĩrĩa amemba akĩo marikĩte mũtondo-inĩ wa njohi na kũrĩa mĩraa mbere ya matharĩtwo nĩ ministry ya marĩa matũrigicĩirie. Historia vijana wengi hapa Kitui Town wamekuwa tu kazi ni pombe, mkuka, kuchonga. Sasa au mayouth ndio tumetarget tu, tunaweza wapatia kitu wako wale mayouth wanashinda wakiwa busy, hata watapata time za kula zile drugs. Gũkũ maiyũrĩtwo nĩ gĩkeno kĩa mĩtũrĩre yao mĩerũ, nĩ marakũngũĩra ciĩko cia maabithaa a thirikari ya kaunti ĩyo cia kũmakũra kuma mĩnyororo-inĩ ya njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njĩra ya kũmahe ũtaaro na kĩĩrĩgĩrĩro mũtũrĩre-inĩ thĩinĩ wa mũbango ũrĩa mathiaga mũciĩ kwa mũciĩ makĩmaragĩria. Nashukuru sana juu ametusaidia, tulikuwa tuna mashini. Mara ya kwanza tuletea mashini tukajaribu ikawa ifanyi, lakini leo ametuletea mashini na tumejaribu ikafanya. Ni vile sikuwa na kazi, nikiamka naenda kwa mbaa, lakini niko huku siku hizi sikunywangi. Oho nĩ morĩtie aruna ao arĩa marĩ gĩterenge-inĩ kĩa njohi kũgĩtiganĩria na methe ũndũ mangĩka nĩguo kwĩyethera ũboco wao wa o mũthenya, nĩ gũkorwo rĩu iroto ciao iria ciaharaganĩte nĩ cicokereirie na makahota kwĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ yao na njĩra ya gũthondeka makara maya ma mwanya. Ni waste ya ni charcoal dust, ukimix na sawdust una get charcoal briquette na binder. Unachukua kama ni mchanga ama ni kama ni magazeti hivi unachanganya. Oroho mũrũgamĩrĩri wao ndagĩtarĩ Temi Mutia nĩ amerĩire kũmongerera macini ya gũthondeka makara maya ma mwanya ĩrĩa ĩkwandĩka mbeũ njĩthĩ mawĩra nĩguo kũmagirĩrĩria kũgwa magerio-inĩ ma ũnyui wa njohi na makĩria mahote kwĩrũgamĩrĩra kĩmũhuko na oho kũnyihanyihia gũcinwo kwa makara kaunti-inĩ ĩyo kũrĩa kũracũngĩrĩria gũthũkia kwa marĩa matũrigicĩirie. Idea yetu ni vipi tutatoa hao ma-idlers waache kukula miraa na drugs na bangi mitaani. The youth are going to be gainfully employed. In fact, the idea is that from next week, this kind of briquettes will be now available in Kitui. Muoroto wa gĩkundi gĩkĩ nĩ gũthondeka makara ma raithi nĩguo kũhũthahũthĩria aikari a kaunti ĩyo hamwe na iria cirigicĩirie thogora wa mũtũrĩre. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.